Thank you tondu wa kihekia muoyo Jehova Ngai. Ati mwathani ni utuhete ũgima wa mwĩrĩ Jehova Ngai. Ũgatuhe kihekia muoyo Jehova Ngai. Nĩ turauga nĩ thengio Jehova Ngai. Amũkĩra ngumo na wacinarĩrĩ ciaku Jehova Ngai. Nĩ tondu wa gũtũkinyithia mũthenya wa mothe Jehova Ngai. Mwathani tũrehe mabataro maitũ Jehova Ngai. Ona tũke tuge nĩ thengio Jehova Ngai nĩ mwaka ũcio ũkoretwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Pokea sifa na utukufu kwa maana ni zako Bwana. Tunasema ni asante Bwana kwa maana unastahili Bwana. Mwathani tuliona mabataro maingĩ Jehova Ngai. Mwathani tũraririkana bũrũri witũ Jehova Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa atongoria arĩa ũtũhete Jehova Ngai. Kuma president witũ Jehova Ngai. Nginya gũkũ grassroots Jehova Ngai. Sifa na subchiefs Jehova Ngai. Ona nyumba 10 Jehova Ngai. Thengiũ nĩ tondũ baba Jehova Ngai. Bũrũri ũyũ ũtongoreirie Jehova Ngai ndũrĩ watuĩka wa kũhoteka Jehova Ngai. Thengiũ Mwathani tondũ nĩ watũheire atongoria acio Jehova Ngai. Watũheire na gĩtũmi Jehova Ngai. Mwathani kemage na fear of you Jehovah God. Nĩ tondũ fear of you is the beginning of the wisdom Jehovah Ngai. Lakini rĩrĩa maratutongoria magatutongoragia nao no thingu Jehovah Ngai. Matigatutongorie nao mũndũ wa Jehovah Ngai. Ĩndĩ Mwathani ũkamatongoragia Jehovah Ngai. Tũhoya thiĩ na mbere gũtũhe thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehovah Ngai. Ona kũu kũrarũa Mwathani Jehovah Ngai thĩinĩ wa Rift Valley Jehovah Ngai. Twetie thayũ waku kũu Jehovah Ngai. Mwathani twaregana na mbara ciothe Jehovah Ngai na ũitangi wa thakame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Jehovah Ngai. Twagũtũma kũu Mwathani Jehovah Ngai. Ũheana thayũ thĩinĩ wa Rift Valley Jehovah Ngai. Na ngumo na ũgooci nĩ igũgũcokerera Jehovah Ngai. Mwathani thiĩ na mbere na gũtũrathima ta bũrũri wa Kenya Jehovah Ngai. Reke Mwathani Jehovah Ngai ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe ciatũrora Jehovah Ngai cikamenya Kenya belongs to God Jehovah God. Mwathani tũrahoya Jehovah Ngai nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru Jehovah Ngai. Mwathani kuma kanitha wothe Mwathani wegũrĩire na thakame yaku Jesu Kristo Jehovah Ngai. Kanitha wa thĩ yothe Jehovah Ngai. Reke Mwathani mahunjagie ndũmĩrĩri yaku Ngai na manaroho Jehovah Ngai. Mwathani ona tũkaririkana Mwathani kanitha wa Presbyterian Jehovah Ngai. Kuma kũrĩa General Assembly Jehovah Ngai. Presbyterians Jehovah Ngai ona Palace Jehovah Ngai. Ona thĩinĩ wa local church citũ Jehovah Ngai. Mwathani ririkana mũtongoria witũ Jehovah Ngai. Moderator thegu Mwathani Jehovah Ngai. Ona ririkana mũtungatĩri witũ Jehovah Ngai. Na atungatĩri arĩa othe Mwathani magũtongoragia marutaga wĩra waku Jehovah Ngai. Makĩria tũkĩririkana nginya elders Jehovah Ngai. Ona deacons Mwathani Jehovah Ngai. Thiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega Jehovah Ngai. Nĩ tondũ nĩ marutaga wĩra mũingĩ Jehovah Ngai wa gũtongoria ciana ciaku Jehovah Ngai. Kirĩrĩrie kũmeka wega Jehovah Ngai ona ithuĩ ta members Jehovah Ngai. Tũririkana na njĩra ya magegania Jehovah Ngai. Mwathani no tũraririkana Mwathani Jehovah Ngai. Tũkaririkana Mwathani kwĩna andũ arwaru Jehovah Ngai. Amwe marĩ mathibitarĩ-inĩ Jehovah Ngai. Arĩa angĩ me mũciĩ-inĩ Jehovah Ngai. Mwathani twatũma roho waku kũu Jehovah Ngai. Kuona kũhetũkĩra mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo Jehovah Ngai. Nĩtwagĩire na ũhoro wa kũhonia Jehovah Ngai. Twagũtũma kũu thibitarĩ-inĩ ciothe Jehovah Ngai. Ona kũngĩkorwo kwĩna ũmwe witũ Jehovah Ngai. Ũgurarĩtio Jehovah Ngai kana na mũndũ ũgurarĩtio Jehovah Ngai. Nĩtwakũhoya maririkane Jehovah Ngai. Twakũhoya tũririkane Jehovah Ngai. Ona arĩa matungataga arwaru Jehovah Ngai. Kuma kũrĩ ndagĩtarĩ Jehovah Ngai na nurses na arĩa angĩ Jehovah Ngai. Kirĩrĩrie kũmeka wega Jehovah Ngai. Reke mahinda marĩa mararuta wĩra ũcio Jehovah Ngai. Makamenyaga matiraruta nĩ tondũ wa mũcara Jehovah Ngai. Makarutaga nĩ tondũ nĩ wĩra waku Jehovah Ngai. Marathime Jehovah Ngai magĩkũrutĩra wĩra Jehovah Ngai. Twaririkana Mwathani Jehovah Ngai family citũ Jehovah Ngai. Tũkaririkana Jehovah Ngai mahinda maya nĩrĩo ngo mararũa na families Jehovah Ngai. Twamũkararia rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Jehovah Ngai. Twarega mbara ciothe thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jehovah Ngai. Twaregana na ũhoro wa kũũragana thĩinĩ wa mĩciĩ Jehovah Ngai. Mwathani kuona Mwathani nĩ wambire family yambire Jehovah Ngai Adam na Eve Jehovah Ngai. Mwathani tũhoya thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jehovah Ngai. Mwathani reke kũgĩe na thayũ thĩinĩ
mutumia na mathuri Jehova Ngai ona ciana citũ twaciririkanagia iria ciĩ mathukuru-inĩ Jehova Ngai ona iria irĩ secondary na university Jehova Ngai ona primary school Jehova Ngai twacikũrithia na thakame yaku ya gatũrũme Jehova Ngai ciririkana nĩ twagũthaitha Jehova Ngai nĩ tondũ mũciĩ warũgama kanitha nĩ ũkũrũgama Jehova Ngai kanitha warũgama bũrũri nĩ ũkũrũgama Jehova Ngai ririkana family citũ Jehova Ngai reke cituĩke cia kũrũgama twaregana na ngũĩ ciothe cia mĩthemba yothe Jehova Ngai tũkaririkana Jehova Ngai kũrĩ na andũ Jehova Ngai matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mahinda maya kũrarĩ na droughts Jehova Ngai twakuhoya maririkana Jehova Ngai tukaririkana orphans Jehova Ngai tukaririkana arĩa marĩ njera Jehova Ngai tukaririkana andũ othe ninde Jehova Ngai na arĩa mena mawathe tofauti Jehova Ngai kirĩrĩria kũmeka wega nĩ tondũ wĩtagwo Ngai Jehova Ngai wĩ Ngai ũtahotaga wĩ Ngai ũtaremagwo Jehova Ngai nĩkĩo nĩ twagũtũgĩria Mũrungu mwene hinya wothe Jehova Ngai mũthenya wa mũthenya tũkĩte thĩinĩ wa kanitha yaku Jehova Ngai tũgĩũka gũgũcaria Jehova Ngai makĩria tũkiuga nĩ wega Jehova Ngai twahoya baba Jehova Ngai tũkiuga nĩ thengio Jehova Ngai cemania na ibataro rĩa mũndũ o mũndũ Jehova Ngai mũtungatĩre Mwathani kũringana na ũrĩa ũngĩhota Jehova Ngai makĩria maguo tweneane ngoro citũ kũrĩ we Jehova Ngai tarĩ igongona Jehova Ngai Mwathani twagũthaitha Jehova Ngai ũgĩcerera arĩa angĩ Mwathani ndũkahĩtũkĩrĩre kila mũndũ Jehova Ngai mũrathime Jehova Ngai makĩria maguo nĩ twaririkana mũhunjia witũ Jehova Ngai Mwathani mũhũthĩre ta coro Jehova Ngai aranĩria na ngoro citũ Jehova Ngai reke tũtikauma na mũrango ũrĩa tũkire Jehova Ngai no tũthiĩ tũrĩ andũ arathime Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ tũretĩkia roho waku Jehova Ngai nĩ ekũgĩa na ithuĩ Jehova Ngai tuĩka kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro kĩega Jehova Ngai na nĩ twakũgatha na twagũtĩa Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ tũretĩkia wĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai na nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai twetiganĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani twahoya na twetĩkia Ithe witũ arĩ igũrũ aku nĩ rĩamũro ũthamaki waku nĩ ũke tarĩ endete tarĩ wĩikaga gũkũ thĩ tarĩ wĩikaga kũ igũrũ tũmũci cia gũtigana na tũhe mehia maitũ na ndũgatũe magerio-inĩ kagĩa ũru-inĩ ũtũke ũthamaki nĩ waku na hinya ona kũgocwo tene na tene amen Mwathani amũrathime nĩ ngumo tongoragia thĩinĩ wa mahoya njĩtagwo Grace Macharia na Jesũ nĩ mũrata wakwa na nĩ Mwathani thĩinĩ wakwa Mwathani agocwo tũkwambĩrĩria our presentation by church choir.
Ni gweta health team moketoine Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ ũtungatagira mũrwaru ukatugoca Mwathani. Nginya acio tuikarĩte thĩ please. Bũrũri wa Juda, Israeli guothe, rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyera Jehova kamaitha, Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtikaraga ikuhĩ, Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikuhĩ. Ndũire thiaga bara mĩtino ĩgekĩka, niĩ ngathiĩ na ngainũka, nĩ ndoiga nĩ wega, ti kũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera, nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikuhĩ, Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikuhĩ, Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikuhĩ. Wakinya nĩ mĩrimũ, Ngai wanagitĩra, tere ya mũmitũko ĩcaraga ũtukũ, ti atĩ nditũũraga thĩ, o kũrĩa kũrwaragwo, no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga, nĩ wega, Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikuhĩ, Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku
retikaraga ikuhe Liria kulia kahona Nangona ya kweumba Na kule maraleire Nage magathietaga Tigo thoko mamono Kana keo kenene No niretwa liaku Gai retikaraga Ni wega Jehova ni wega Ni doiga ni wega Ni kureka letwa liaku retikaraga Ni wega Jehova ni wega Ni doiga ni wega Ni kureka letwa liaku retikaraga Ni wega Jehova ni wega Ni doiga ni wega Ni kureka letwa liaku retikaraga ikuhe Ihinda rĩrĩ nĩtũgwĩta Ann Luisa agũcethie Ngai na rwĩmbo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Ann Luisa. Rũcinĩ rwa mũthĩ ndĩrenda kwĩra Ngai tondũ we nĩwe ũtheri na nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro andongorie rũgendo-inĩ rũrũ tondũ ti rũhũthũ. Bwana asifiwe. Njĩkĩrĩra
Thank you. Kanisa litajengwa na kina mama, kanisa litajengwa na kina mama. Iyo oh oh oh, iyo oh oh oh, iyo oh oh oh, iyo oh oh oh, iyo. Mana diagoshwa, mana diagoshwa leke. Ndiye yakobo inera, leko chakaina repo, mugathikagiria ciugo. Munegai, mwathikiria ciugo. Yesu ne morioku. Yesu ne morioku, Yesu ne morioku. Amen. Nĩtũkũmũina mũthenya ũyũ wa Mwathani. Mũthenya ũcio wa Mwathani nĩguo ndehotire nĩguo kwarĩ kĩmako kĩnene. Mũthenya ũcio wa Mwathani, mũthenya ũcio wa Mwathani nĩguo ndehotire nĩguo kwarĩ kĩmako kĩnene. Mũthenya ũcio wa Mwathani riũa rĩgĩtuĩka nduma, mweri ũgĩtuĩka thakame, thĩ na igũrũ cikĩeherio. Mũthenya ũcio wa Mwathani, thĩ na igũrũ cikĩeherio. Mũthenya ũcio wa Mwathani, woi woi ngũgĩkatia, na ũyũ nĩ mũki wa ngoma, nakuo kũrĩa nĩ ikenero, he mũkuri ũtangĩrigĩka. Ayayaya Mwathani, onyiria ndĩ na maithori, nguga mbunjĩte kuonwo, narĩ korwo ndiaciarirwo, nguga mbunjĩte kuonwo, narĩ korwo ndiaciarirwo. Thĩinĩ wa kĩroto kĩu tũikarĩte na aratekwa, tũkĩona ũtheri mũnene na tũkĩigua mũrurumo. Thĩinĩ wa kĩroto kĩu tũikarĩte na aratekwa, tũkĩona ũtheri mũnene na tũkĩigua mũrurumo. Tũkĩũrĩra mabebe-inĩ atĩ twĩ ithe Mwathani, thĩ yothe ĩgĩthingitha, tũkĩona twĩ ciira-inĩ, thĩ yothe ĩgĩthingitha, tũkĩona twĩ ciira-inĩ. Woi woi ngũgĩkatia, na ũyũ nĩ mũki wa ngoma, nakuo kũrĩa nĩ ikenero, he mũkuri ũtangĩrigĩka. Ayayaya Mwathani, ondiga ndĩ na maithori, nguga mbunjĩte kuonwo, narĩ korwo ndiaciarirwo, nguga mbunjĩte kuonwo, narĩ korwo ndiaciarirwo. Na hĩndĩ ĩrĩa twaciraga, cira nĩ waneneire, ngĩra Mwathani anjohere, ndigacoka kwĩhia rĩngĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa twaciraga, cira nĩ waneneire, ngĩra Mwathani anjohere, ndigacoka kwĩhia rĩngĩ. Akĩhũgũra ũthiũ wake, akiuga njeherio hau, ngĩgucũrũrio nĩ ngoma, andoretie mwaki-inĩ, ngĩgucũrũrio nĩ ngoma, andoretie mwaki-inĩ. Woi woi ngũgĩkatia, na ũyũ nĩ mũki wa ngoma, nakuo kũrĩa nĩ ikenero, he mũkuri ũtangĩrigĩka. Ayayaya Mwathani, wandiga ndĩ na maithori, nguga mbunjĩte kuonwo, narĩ korwo ndiaciarirwo, nguga mbunjĩte kuonwo, narĩ korwo ndiaciarirwo. Haleluya tũgakena, twakinya kũu ikenero, tũkainagĩra Mwathani gĩkeno tene na tene. Haleluya nĩngakena, twakinya kũu ikenero, tũkainagĩra Mwathani gĩkeno tene na tene. Ndaramba ikahũrwo mũno, gita nacio nĩ igakunywo, tũrumbete tũkahuo, tũkũngũĩre ũhotani, tũrumbete tũkahuo, tũkũngũĩre ũhotani. Haleluya tũgakena, twakinya kũu ikenero, tũkainagĩra Mwathani gĩkeno tene na tene. Ndaramba ikahũrwo mũno, gita nacio nĩ igakunywo, tũrumbete tũkahuo, tũkũngũĩre ũhotani, tũrumbete tũkahuo, tũkũngũĩre ũhotani. Woi woi ngũgĩkatia, na ũyũ nĩ mũki wa ngoma, nakuo kũrĩa nĩ ikenero, he mũkuri ũtangĩrigĩka. Ayayaya Mwathani, wandiga ndĩ na maithori, nguga mbunjĩte kuonwo, narĩ korwo ndiaciarirwo, nguga mbunjĩte kuonwo, narĩ korwo ndiaciarirwo. Praise team. Praise team. Praise team.
Mwema. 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 Waweza, waweza Yesu, waweza, Waweza. waweza, waweza Yesu, waweza, Waweza. waweza, waweza Yesu, waweza, Waweza. Everybody. waweza, Waweza. waweza, Waweza. waweza, Waweza. waweza, Waweza. waweza, before the Lord. Mwema, mwema Baba, everybody. Mwema, mwema Baba, mwema, mwema Baba, umwema, umwema Baba. Again. Mwema, mwema Baba, mwema, mwema Baba, mwema, mwema Baba, umwema, umwema Baba. Let me hear you again. More. Mwema, mwema Baba. Yes. Mwema, mwema Baba, mwema, mwema Baba, umwema, umwema Baba. Again. Mwema, mwema Baba. My soprano. Mwema, mwema Baba, mwema, mwema Baba, umwema, umwema Baba. I have my melody team here. This is my melody team. I wanna hear them. 1, 2, 3, go. Mwema, mwema Baba, mwema, mwema Baba, mwema, Melody. mwema Baba, umwema, umwema Baba. Once more, twende. Mwema, mwema Baba, Yeah. mwema, Oh. mwema Baba, Mwema. mwema, Mwema. mwema Baba, Mwema. mwema, My soprano. umwema Baba. Let's go. Mwema. Mwema Baba. Let me hear her. My soprano. Uh-huh. Mwema Baba, umwema, umwema Baba. Let me hear you again. Mwema, mwema Baba, Uh-huh. mwema, mwema Baba, Uh-huh. mwema, mwema Baba, umwema, umwema Baba. Again, all of us. Mwema, mwema Baba, mwema, mwema Baba, mwema. Church, let us clap before that. Everybody. Mwema, say. Mwema, mwema Baba, mwema. We sing, eh? Mwema Baba, mwema, mwema Baba, umwema, umwema Baba. Tukimalizia ningeomba tusimame juu tuingie kwa kigosho. Tukiimba hiyo song with the church. My team, just silence yourself for a bit, eh? Mwema Baba, mwema, you sing. Mwema, mwema Baba, mwema.
sing with you. Wema Baba, we sing. Wema, Wema Baba, Wema Baba. Let me hear you. Wema, Wema Baba, we sing. Once more, Wema, Wema, Wema Baba, Wema, Wema Baba, Wema, Sasa kwa kupiga makofi. Wegai,
Mugaitha inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Ngai agocwo. Praise the Lord. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũce. Yesu nĩ mwathi na mũhonokia wakwa. Nĩamenyereire na akangitĩra. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩndaigua kũmũgathĩrĩria na kũmwambararia ona kũmũtĩithia. Nĩndĩroya mweke ũyũ nĩgetha ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mũigue mwe karibu mũno nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai, kũmũinĩra ona gũthikĩrĩria mũgambo wake. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩngwenda hũgũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake, mwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũcokia ngatho. Nĩngwoya mweke ũyũ nyite ageni othe mangĩkorwo matũganĩire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ngũmoria na gĩtĩo marũgame nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũgeni, tĩkĩra kũrũgama tũkũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ndĩrona ũmwe harĩa thutha, deacons, ngũmoria na gĩtĩo mũmũgeithie. Ũigua wĩ karibu mũno nyũmba-inĩ ya baba. Akorwo gũkũ gũikara no wĩyandĩkithie na ithuĩ firstly harĩa ha secretary waumĩra mũrango ũyũ nĩgetha wĩrwo district ĩrĩa ũrĩtungatagĩrwo thĩinĩ wayo. Akorwo rĩo gũkũ ũmũthĩ tu twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani nĩgetha tũgeithanĩrie kũrĩa ũthomaga. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na service. Wageithio wĩtĩkĩre gũikara thĩ. Rekei tũma appreciate. Nĩngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ. Nĩtũcoketie ngatho nĩ ũndũ wanyu. Tũra appreciate nginya indo cianyu iria mũtũheaga. Tũgacokia ngatho nĩ gũthura kanitha ũyũ nĩgetha mũtungatĩrwo thĩinĩ wayo. Nĩngũnyita ũgeni mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Janet Mũmbi Karanja, aumĩte kũrĩa Kĩrũgũya Town Church, Kĩrĩmara East Presbytery. Ũigwe karibu mũno. Ona ũcio mũkire nake mũigwe mũnyitĩtwo ũgeni tũgĩtungatĩrwo nĩ Ngai twĩ hamwe na ũgĩtwĩra ũrĩa Ngai agũtũmire ũtwĩre. Nĩtũ appreciate mũhunjia. Nĩngũnyita ũgeni group on duty nĩ health board. Mũigwe mũnyitĩtwo ũgeni ona inyuĩ mũgĩtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai nake amũtungatĩre nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio wanyu ũcio mũrutaga nginya rĩrĩa mũtarĩ gũkũ mwĩ mawĩra-inĩ. Ngai nĩonaga na nĩ arĩ mũri wa ndaga. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũma appreciate. Group on duty mũthenya wa Sunday, next Sunday nĩ deacons. Tũgĩthiĩ na mbere na matangatho nĩngwenda kũmũririkania ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ũrĩa twaugĩte tũroka gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire na tũtiahotire kũmũhe bahasha mũthenya wa Sunday. Koguo nĩngũria na gĩtĩo deacons metĩkĩre kũheana bahasha icio thaa ici tũgĩthiaga na mbere na matangatho. District fellowships. District citũ iga fellowship ta ũũ: Shalom, magakorwo Shalom mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom District, magacemania kũrĩa Shalom Clouds Mũthua Rental at 4:45 p.m. Neema na mũthenya ũcio wa Wednesday magacemania kwa Regina wa Irimũ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na Rafina Academy na nĩ thaa 11 tigĩtie 15. Thursday twĩna district ya Macedonia tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ 4:45 p.m. Emmanuel magacemania mũciĩ kwa Nancy Maina ũrĩa ũikaraga opposite kwa GM Hostel at 4:45 p.m. Friday twĩna district kadhaa: district ya Ebenezer, district ya Jerusalem, Jordan na Baraka magacemania gũkũ kanitha-inĩ. Ũtugi magacemania mũciĩ kwa Rusi Nyagũthiĩ ũrĩa ũikaraga Mũthua hakuhĩ na Rafina Academy thaa 11. Peniel magacemania mũciĩ kwa John Macharia ũrĩa ũikaraga kwa Mbare ya Mwea na nĩ thaa 11. Shunem magacemania mũciĩ kwa Eunice wa Mahiga aikaraga opposite GM Hostel thaa 11 tigĩtie 15 nĩrĩo magacemania. Tumaini magacemania AP Chapel 4:45 p.m. Bethlehem magacemania mũciĩ kwa Daniel Rohara
ũrĩa ũikaraga gĩa Kairũ, mũico biũ wa gĩa Kairũ, kwa magacemania. Nĩ tũrenda kũmũmenyithia atĩ angĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ weyandĩkithia na district, ũthure district ĩmwe ya icio twathoma, ũingĩre district ĩyo, ũtungatagĩrwo thĩinĩ wayo, onawe wonekage thĩinĩ wa district ĩyo, na nĩgetha rĩrĩa ũkagĩa na ũndũ waku, district ĩyo nĩgakũririkana, nĩ tondũ ona kanitha ũririkanaga mũndũ kuma na district kũrĩa umĩte. Nĩgetha tũtungatĩrwo twĩ hamwe, gũtikanagĩe na mũndũ kwaga gũtungatĩrwo akiuga district yake yarĩ nawe ndathiaga. Nĩ tũkwenda inyuothe mwĩyandĩkithie na nĩgetha ũtungata ũtuĩke wa kũhũtha. Ngai amũrathime mũgĩka ũguo. Nĩngũmenyithania atĩ arũme othe nĩ magakorwo na fitness and mentorship program, 10 kilometer walk, mũthenya wa Saturday. Nĩ tũkoretwo tũkĩmĩanĩrĩra, nĩ Saturday ĩno ĩroka, na nĩ mũkũmenyithio hau thutha-inĩ nĩ Elder Macharia, patron wa PCMF, mũtaratara wa mũthenya ũcio. Bei ya kũrĩha nĩ 1500, kuma 2000 ĩrĩa tũratangathaga, nĩ magũithĩtie bei rĩu, na young men nao nĩ 200, age 14 to 22 years. Ciana cia brigade nĩ iramenyithio atĩ nĩ igũcoka thaa 8, koguo aciari nĩ maramenyithio marekererie ciana icio thaa icio thaa 8, nĩgetha mehoke merute ũhoro wa brigade. Oho parish brigade maramenyithania atĩ nĩ gũgakorwo na parish brigade fire camp mweri 5 na mweri 6 wa gatano kũrĩa PC Ragati Church. Nĩ gũgakorwo na ladies seminar mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa Siloam Church thaa 8, na mũramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na transport, koguo all ladies metĩkĩre gũthiĩ fellowship ĩyo. Nĩ gũgakorwo na parish youth rally mũthenya wa Sunday 23 April 2023, nĩ Sunday ĩno ĩroka, kuma thaa 2 nginya thaa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Nazareth. Ũguo youth othe nĩ marorio magakinyia thĩinĩ wa rally ĩyo. Nema district members nĩ marorio macemanie posta ũmũthĩ thaa 8, nĩgetha mahote gũthiĩ kwa elder mũrage me hamwe. Kuma kũrĩ county government of Nyeri, department ya mĩgũnda nĩ ĩramenyithania atĩ nĩ gakorwo na gĩthomo nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo na plots cia lease, magacemania na matihotete kũrĩha, magacemania mweri 20 April 2023 thaa 3 harĩa Karatina Town Hall. Nĩ mwĩtĩtwo thĩinĩ wa ũhiki wa mwana wa Rosaline wa Maitha ũrĩa warĩ na pre-wedding mũthenya wa Sunday. Matwĩtĩte ũhiki kũrĩa Meru mweri 29 April 2023, na no maracokia ngatho tondũ wa kũmanyitĩrĩra mũthenya ũcio wa Sunday mweri 9, na makauga Ngai amũrathime na amwĩke wega. Appreciation, twĩna appreciation ya kuma kũrĩ Rose Wanjiku wa Njohi na family yao, nĩ maracokia ngatho nĩguo mũramasupport mũthenya ũrĩa maratigĩtwo nĩ ũmwe wao. Mũramanyitĩrĩra na indo cianyu na mahoya ona presence yanyu, augĩte Ngai amũrathime na amwĩke wega, na magacokia ngatho na bahasha ya 1000 shillings. Ngai amũrathime, tũgĩthiĩ na mbere na service. God bless you so much. Nĩngweta day. Thank you, Elder Moshe. Kanitha mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩtwa rĩakwa nĩtũngũndetwo Elder Macharia wa Gĩcũhĩ. Kristo nĩ mwathani na mwonokia wa ngoro yakwa. Ndarũgama haha tu o kũnyita ũhoro ũcio mbaru atĩ
Saturday niyo muthenya uria tukoretwo tukianirira ati tugakorwo na event iyo ya men othe na young men, that is anake anini aria mari cukuru kuma miaka 14 kinya miaka 22 nituramabatara muno nigetha makagĩa na ihinda rĩa guthoma hamwe na ithu arume. Gwiciria ni wega njuge turathio wega na nitugite na andu ingi meyandikithitie, na we uri giikaro giki na ndwiyandikithitie no turakuria uhote kwiyandikithia nigetha muthenya ucio watuika wa kwagirira. Ona aria magukorwo makihinga cukuru this week arutwo mari gatagati ka miaka iyo turauga no turoria ciari, arata, brothers, sisters mahote kuma sponsor na ciringi 200. Muthenya ucio wa Saturday tugacemania guku thaa 2 nigetha tuhote kwambiriria turi hamwe, na nituroria andu magekira nguo cia sports kana indo cihana cia mathako, makiria muno iratu njega cia kuhota gutembea nacio, na mundu agikuue tumai tondu riua ni rirahiuha muno na tutikwenda mundu agituike ni kuhinyiririka mwiri ni kwaga mai. Tugathie woko kana njuge mutaratara uhana to ni gugakorwo na gym instructor uria ugatomba turikithia mazoezi nigetha tuhote kumagara tuthie walk iria turatanya gukorwo iri ya kindu kilomita 10 o turia tugite tukauma haha tugere no tuthie Mathaithi junction ya Mukurwe-ini, tuhane twathie Mukurwe-ini kinyo haria bara ya guthie kia mabara tuthiururukire yo tucoke tugacoka o guku ni tutoria twaniriire hau mbere ati tugathie Aberdare tugacoka guku kanitha-ini nigetha tugie na ihinda ria gukorwo na activities cia team building, activities cia mentorship. Ni twitite facilitators kuma kundu na kundu nigetha mahote kwariria athuri othe na anake acio anini, na oho nitugakorwo na madagitari magagikorwo makikaria out iria itagwo health check. Mundu ungienda kumenya uritu wake, BMI, blood pressure na maundu ta macio no magakorwo makihanika muthenya ucio. Na most important tugagikorwo na ihinda ria kurianira na kunyuanira hamwe, niyo twitaga swallowship. After fellowship ni wega andu magaswallow hamwe, na undu ucio ugakituika ni mwega wagiriire uguo. Namo marihire ni gutinangia turaugite ni 2,000 arume mundu mugima no ni tutinangitie riu twenda 5,000 nigetha tuhote kurugamirira anake acio anini, tondu ithuĩ tukiri na uhoti kidogo turugamirire facilitators na maundu macio mangi ma anake acio anini. No igo mararutwo ciringi 200 icio no kwi register nigetha tuhote kugia na numbers na tumenye ni andu igana. Kuguo ni undu ohoro ucio na makiria ni nguria arume othe mari giikaro giki na anake, please twarikia service tucemanie na haha nigetha twaranirie maundu meri matatu na tuhote kubangana, na ndirehoka ati nyuothe ni ngamuona kuo nigetha tutuike akugia na fitness. Ngai murathime na mwike wega tugithii na mbere. Elda ciana ikuhoerwo ni Elda Gacheru. Ciana ni irehwo. Magitugiria kaniana ke akira manyina reke itwana tuke korini. Twana ni tuke mwathani arogocwo. Aciari atwana muriega tatiga njigwe mukingeithika
aciari atwana mũrĩega o ta ũrĩa ndũraga njugaga kwenda mwana waku abatithio ũrĩ thĩinĩ waku na kwenda age kũbatithio still ũrĩ thĩinĩ waku. It's you to choose. Aikare arĩ mũbatithie kana aikare atarĩ mũbatithie. Mũbango wa arĩa twĩ nao kĩrathi na arĩa full member na ũrathiĩ na mbere na nĩ rĩu desk-inĩ ya mũtungatĩri ũguo aheana program no kwanĩrĩra tukanĩrĩra nĩrĩ mũkabatithĩrio ciana koguo ikaraga imwe harĩrĩirie arĩa twĩ nao nĩ mũĩ ũrĩa ndĩramwĩra na nĩkĩ kĩrabatarĩkana hĩndĩ ĩyo twamwĩra mũgoka. So ikaraga wĩharĩirie na ũrenda kũjoin kĩrathi onawe wĩharĩrie nĩ gũkanĩrĩrwo ihinda rĩu rĩakinya. Tũrũgame ikanitha nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũthĩa cithi arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano andũ arĩa atheru gũkoherwo kwa mehia na gũkũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũrĩ na ngatho cia mwanya nĩ kuona wendo waku Ngai ũrĩa ũrĩ wa magegania. Ithuĩ Mwathani Ngai watũcagũrire oro ũguo tũhũ pe ngerenwa ya ciana nĩkĩo Mwathani Ngai marũgamĩte haha kĩgongona-inĩ gĩaku tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ kĩheo kĩa magegania. Ciana ici Mwathani Ngai tũracineana guoko-inĩ gwaku tondũ guoko gwaku nĩkuo kũrĩ hinya na nĩkuo kũrĩ na ũhoti wa kũmagitĩra wa kũmatũria na kũmakũria o wega na kĩrĩa gĩothe Mwathani Ngai marĩbataraga. We Ngai nĩwe ũmũheani ĩtĩkĩra gũkinyanĩria na nĩgetha ciana ici matukũ macio ma thutha-inĩ magakorwo me mega na makaugaga o ta ũrĩa Daudi oigire atĩ ndarĩ ona mũndũ kwĩhokete atiganĩirio o rĩ kana rĩ. Ndũkanareke igacama gũtiganĩrio, reke cigue gũkorwo gwaku Ngai kwĩ hamwe nao mahinda-inĩ me mothe. Na nĩkĩo Mwathani Ngai tũrakũhoya ĩtĩkĩra kũmakĩra rũirigo rũrĩ hinya, rũirigo rũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ nĩgetha matũre marĩ makĩria ya hotani. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ arĩa wĩtongoreirie nĩ mababa matihotagwo ona shaitani angĩgeria ndangĩhota nĩ tondũ Jesu we nĩwe ũmũmarũĩrĩri. Ona waciari Mwathani no twamaneana guoko-inĩ gwaku ĩtĩkĩra kũmatungatĩra. Nĩ mabatairio nĩ hinya waku Mwathani, nĩ mabatairio nĩ ũũgĩ waku Ngai, nĩ mabatairio nĩ indo cia kũrera ciana ici Mwathani. Ndũkanareke Mwathani Jesu makagĩa na roho wa gũtiganĩria ciana ici Ngai. Reke maiguage hingo ciothe nĩ wĩigĩrĩrĩki Ngai ũmahete wa gũkũrerera ciana ici Baba na mamaheage o ũtaaro ũrĩa wagĩrĩire na indo iria ciagĩrĩire. Ona warutani arĩa Mwathani Ngai ũheanĩte marute ciana ici Ngai nginya iria irĩ thĩinĩ wa macukuru Baba ona no twamaneana guoko-inĩ gwaku. Rĩrĩa rĩothe matumũra kanua kao makĩruta ciana Mwathani, reke mamarutage kiugo kĩega gĩkũmakũria wega na nĩgetha magakorwo marĩ andũ a bata matukũ-inĩ ma thutha. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ Mwathani Jesu twakũhoya nĩ ũtũiguaga na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Ngai amũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo ithoma rĩa mbere rĩrĩa rauma Thaburi 34 kwambĩrĩria 1 nginya 6 na tũgũthomerwo nĩ Agnes Ndohio.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Toguo twerwo tuguthoma kuma Thaburi 34 turutie muhari wa mbere tukinyie cio wa gatandatu. Nie nguthoma njitagwo Agnes wa Nduhiu. Makiria rucini rwa umuthi ni honokete Kristo mwana wa Ngai ni Mwathani thiini wa ngoro yakwa. Oko ni tuonete tutwarane hamwe. Nindirigathaga Jehova o hingo ciothe. Kanua gakwa kamukumia gatire hinde kanua gakwa kumukumia gatire hinde gatare mukumagia. Jehova nowe ngoro yakwa irirahagira. Aria ahoreri mariguaga uguo magakena. Kigocei Jehova, mumunenehie mwi hamwe nanie. Tutugerie ritwa riake turi o undu umwe. Ndarongoreirie Jehova nake akinyamukiria. Agikindeithura hari maundu mothe maria majiguithagia guoya. Andu aya ri ni mamuroreirie makiarirwo ni utheri, nao mothiũ mao matire hingo matakahumbwo ni thoni. Mutheneki uyu akaire Jehova akimuigua, akimuhonokia minyamaro-ini yake yothe. Mwathani arathime ithomo riake. Ithoma ria keri rikuma ibuku-ini ria Athesalonike wa mbere kuma 5:15 nginya 18. Tugutongorio ni Joyce Wairimu. Mwathani agocwo kanitha, agocwo ringi. Otoguo maigua njitagwo Joyce Wairimu Njiro, ndi muhonoku na ni nyenda Ngai na ngamwitira ni gukorwo ndi mwana wake kiroko kia umuthi. Tuguthoma Athesalonike wa mbere kamuhari ga 15 kinaga 18 na ni nguthoma. Menyai mundu ona uriku akanereheria oru na oru kuri mundu ungi. No hingo ciothe murumanagirie gwikana wega inyue ene, ona gwikaga andu othe wega. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegutigithiria, maundu-ini mothe ri cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri. Uguo niguo Ngai endaga thiini wa Kristo. Na riu kiu nikio kiugo kia Mwathani. Thengio. Tukuina rwimbo rwa gwita muhunjia iria njeru 180 na iria nguru 207. Rugamai. Niki winakio utaheirwo irene nakio itaheirwo menya uhane ta utaheirwo osindajagaina iria winakio neidia gubociragie na kiria giothe ndinakio.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Geithĩrio ũcio ũngĩ ũmwĩre karibu tena. Karibu tena. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũcokia ngatho, rũgama oro ũguo ndũkambe gũikara thĩ. Mũthenya wa gũcokia ngatho. No ũndũ ũmwe tũcokagĩria Ngai ngatho naguo nĩ kũmũgoca. Mwathani arogocwo. He rwĩmbo rwainwo haha nĩ praise team, nĩ ndaigua ndarathimwo mũno na nĩruo ngũhoya tu na ndagĩka ĩmwe tũrũ-inĩ. Nguonaga makĩinia ũguo ndĩrona tũkĩinia ciongo na kũgũrũ. Umwema, umwema. Hebu tupatie huo wimbo nawe ugoce Mwathani. Haleluya. Nitakwambia sababu gani wewe unafaa kusifu Bwana na kusokia ngatho na kigoco. Mwathani arogocwo. Praise the name of Jesus. Hebu tupewe hiyo wimbo na wewe upate nafasi ufanye hivi fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo. Tupatie huo wimbo. Mwema Yesu mwema. Mwema Yesu mwema. Mwema say mwema. Mwema Yesu mwema. Umwema, everybody say umwema. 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 Yesu. Umwema. Umwema. Waweza Yesu, waweza say. Waweza, waweza Yesu, waweza. Waweza, waweza, waweza Yesu, waweza. Waweza, waweza, waweza Yesu, waweza. Oh, waweza, everybody say waweza. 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 Mambo yote. Waweza. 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 Mwamba, mwamba Yesu, mwamba say. Mwamba, mwamba Yesu, mwamba. Mwamba, mwamba, mwamba Yesu, mwamba. Oh, umwamba, everybody say umwamba. Umwamba, tupige makofi. Makofi, makofi, makofi. Toa kitambaa yako tupeperushie Bwana. Mwamba, umwamba, umwamba, umwamba. Everybody, umwamba. Waweza, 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 waweza. Makofi, makofi kwa Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Gĩtũmi kĩmwe gĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Jesũ atwĩkagĩra. Haleluya. Na ũndũ ũmwe wa gũcokia ngatho nĩ kũgoca. Amen. Oh, nimesahau jina. Mimi naitwa njĩtagwo Mũmbi wa Karanja na Jesũ nĩ Mwathani. Nyumĩte Kĩrũgũya Town Church thĩinĩ wa Kĩrũgũya Parish na tũka na mũrata wakwa Beatrice haha tũthoma nake kanitha na tũrĩ arathime Jesũ nĩ mwega. Nĩ ndũmirwo na ngeithi nĩ family yakwa. Nĩ mwaciamũkĩra?
na nĩ tũgĩkenete nĩ tondũ mwathani nĩ atũhingũrĩire kanya gagũka gũcĩa kiugo kĩa Ngai gĩa ũhoro wa gũcokia ngatho na gĩtũmi kĩnene gĩa gũcokeria mwathani witũ ngatho. Mahinda maingĩ nĩ tũroraga mĩtũrĩre-inĩ itũ tũkarigwo nĩ kĩĩ gĩgũtũma tũgoce mwathani, nĩ kĩĩ gĩgũtũma niĩ nyine rwĩmbo rwa kũgoca mwathani. Ndĩrenda tũrore mũndũ ũmwe wetagwo Paul na Sila thĩinĩ wa buku ya Acts chapter 14. Acts chapter 14. Paulo na Sila rĩrĩa mahunjirie nĩ kwarĩ na kairĩtu karĩ possessed, kairĩtu karĩ ka she was a divine, nĩ ta kamũragũri actually. Koguo nĩ kahotaga kwĩra andũ maũndũ mao na ũrĩa wakahũthagĩra nĩ athũkũmaga kũhĩtũkĩra kairĩtu gaka. Acts chapter 16, let me confirm, chapter 16, rũgano rũu rwĩ hau ũguo. Na koguo kairĩtu gaka nĩ kahũthagĩrwo nĩ ũrĩa wakapossessete kana mweneko nĩgetha karehage mbeca. No mathiĩ itũra rĩu rĩ, mahunjia roho ũcio mũru warĩ thĩinĩ wa kairĩtu kau ũkiuma, na eneko tondũ nĩ monire hathara mauire andũ aya no nginya manyitwo, na makĩnyitwo mena Silas. Nĩ mahũrirwo iboko nyingĩ na makĩhũrwo na magĩtwarwo njera ũtukũ ũcio. Na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ mahingĩirwo njera makĩohwo magũrũ mao na ndumbu nĩgetha matikahote kũũra ũtukũ ũcio. But the Bible says Paulo na Sila ũtukũ ũcio thĩinĩ wa thĩna wao nĩ kũgoca magocire mwathani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũgoca magocire mwathani thĩinĩ wa gũkorwo me njera ona matirĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ rũciũ nĩ makauma. And thĩinĩ wa kũgoca Ngai kana thĩinĩ wa kwambararia Jehova na rwĩmbo, mĩnyororo nĩ gĩtuangĩka yatuangĩkire, gũkĩgĩa na gĩthingithia gĩkĩohora andũ aya na makĩohorwo. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa gũcokia ngatho, thĩinĩ wa kũruta ngatho icio na ũhoro wa kũgoca mwathani, kũrĩ mĩnyororo arĩ o nginya ĩngĩgwa mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ njera arĩ o nginya we ũngĩohorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũgoca Jehova na rwĩmbo ũgĩcokagia ngatho. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu nakwambia sifu Bwana, exalt the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩinĩ wa kũgoca mwathani kũrĩ maũndũ arĩ o nginya magwe, kũrĩ mĩrimũ ĩkũigua rwĩmbo arĩ o nginya ĩinamĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We situations twĩ nacio mĩtũrĩre-inĩ ciaigua rwĩmbo na kĩgoco kĩa Jehova, tũkĩambararia rwĩmbo harĩ mwathani, maũndũ macio no nginya mangĩinamĩrĩra because they have no choice, Bwana asifiwe sana, than to bow thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Koguo kũgoca kũrĩ na bata. Ũhoro wa kũgoca kana thanksgiving nĩ attitude kana ngoro ya gũcokeria Ngai ngatho, kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho arĩ njĩra ya gũthathaiya mwathani. It's a sacrifice, it's an act of worship. Njĩtĩkĩria tu njaria imwe na gĩthũngũ nĩ gũcoka ngaria na gĩkũyũ njuge atĩ it's an act of worship. Thĩinĩ wa gũcokia ngatho nĩ gũthathaiya, tũthathaiyagia Ngai na indo citũ na ngoro citũ, tũkera mwathani we wĩ Ngai, we nĩ wagĩrĩire. Mwathani njĩtĩkĩra niĩ ndĩrĩ igongona rĩa mbere rĩa gũcokia ngatho, ona wĩtĩkĩra indo ciakwa iria ngũrehe mbere-inĩ yaku. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa buku ya Genesis nĩ tũthomaga chapter 4, tũthomaga ũhoro wa Cain na Abel arĩa mathire kũruta magongona mbere ya Ngai. No kũrĩ igongona rĩmwe Jehova Ngai aregire. Igongona rĩau nĩ rĩau rĩaregirwo. Ekire atĩa? Ciarikasirika sana. Na kĩrwo we Kaini we wimenyerere mũno tondũ mehia nĩ maracũthĩrĩria hau mũrango-inĩ waku na waga gwĩchunga mũno rĩ nĩ megũkũhota. Kaini anga ndagĩthikĩrĩirie mũgambo ũcio erirwo, no nĩ agĩire na ngoro ya kũigua ũru tondũ Abel igongona rĩake rĩrĩa arutire rĩa gũcokeria Ngai ngatho, rĩa gũthiĩ mbere ya Ngai, nĩ rĩagĩire na ũhoro wa gwĩtĩkĩrwo nĩ Jehova na akĩrĩamũkĩra na mũtararĩko ũcio ũgĩkinyĩra Ngai, na Ngai akĩrekereria kĩrathimo igũrũ rĩa Abel. Ndĩrenda kuuga atĩa? Rĩrĩa tũgũcokia ngatho, tũticokagia ngatho nĩ tondũ nĩ twĩrirwo kana mũthenya nĩ watuirwo nĩ kanitha na tũkĩheo thĩinĩ wa kanitha citũ ciothe tũkĩrwo tũcokie ngatho. Ti watho wa kanitha, no nĩ ngoro yaku we yambeta ũkwo atĩ gũcokia ngatho nĩ igongona rĩagĩrĩire gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. To kũruta na gũtwara, to kwĩrehe haha mbere he mwathani, no ĩrarutia kuma ngoro-inĩ citũ, attitude citũ. Ũratua atĩ ndaruta nĩkĩ? Ndaruta nĩ tondũ ndĩna nyingĩ, ndaruta nĩ tondũ ndĩna nyini, ndaruta nĩ tondũ ndirĩ. You know,
maundu macio mothe, that attitude niyo mwathani aroraga, na niyo arorire thiini wa Abel. Arora kwenyihia kwa Abel agoka mbere yake, uria aruta na ariruta igongona riu endete na ngoro yake nyihite, mwathani agikenio niyo. Na ukoro ya Kaini athire akaigira mwathani ni ndakirehe, ni uraugire ndehe, nicio icio kioe. And the Lord ignored him. Ngai ndatindanĩire na igongona rĩa Kaini, nĩ arĩregire. Igongona rĩa Abel nĩ rĩetĩkĩrĩkire mbere ya Ngai. Ritũ no rĩtĩkĩrĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩũka mbere-inĩ ya Ngai, is our attitude right with God? Tũgĩũka mbere-inĩ ya Ngai tũkũmwĩra mwathani, ndiratara mawĩko maku Ngai, ngatara ciĩko ciaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ ndanyiha nĩ ndauga nĩ wega. Ona korwo ndirĩ na gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ, ndĩ na gĩtũmi gĩa kuga nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Simwambie mwenzako una sababu ya kusema asante. Uko na sababu nyingi sana, na nicio turenda kurora atiriri. Ukorauga ujora njira njokie ngatho, ndiracokagia ngatho atia, okay ni ngukiuga, but atia ni ngatho iriku ici mwathani egwitikira? Gucokia ngatho niki? Hari na itumi nyingi muno cia gucokia ngatho. Wa mbere ni twarora horo wa Acts chapter 16, ati Paulo na Sila riria magocire mwathani no ndu wa gucokia ngatho, even in the worst situations, iria tuwohirwo ni tondu ni wahonia mundu na ni weka wega, ugika andu angi wega, marathimo kimateithia, magucokeirie ngatho atia, ugire asanti apunda ni mateke, ni tugacemania ringi, ni makangora tu, we ukimaiga hau marekie nigetha ngatho wira waku witikirike ni mwathani. That attitude is important. Ya gucokia ngatho kira mwathani, onokorwo ni manjikire uru, onokorwo ndekire wega nao makiwamukira na uru, makiona ta itagiriire gwika 1 2 3, mwathani ndahoya oe ngatho ciakwa. Goca mwathani, nduga complain, cokia ngatho. Mwathani arogocwo. Gitumi gia keri ni ati thiini wa gucokia ngatho ni gukoragwo na divine increase, ni kuri kuongerereka thiini wa kaundu kanini kau uracokeria Ngai ngatho ri. Hari mutungatiri umwe watwirire atiriri, ni wega tugacokagia ngatho ona mwana akinya birthday ya mwaka umwe. Tumenyerete gucokia ngatho ringi birthday, asa ona birthday iticokagirio ngatho. Tucokagia ngatho niki? Graduation, na ti graduation ya wanu preschool guthie wanu. Tucokagia mundu arikia university, tugacokia college, ama hivyo si ndio mmezoea zote? Mimi zile nimeona ni zile wanashukuru kwa sababu ya hizo kubwa. But mutungatiri ucio ni atwiririe atiriri, wahota gugeterera kiundu kiu kinene na kio giikare kingigoka, cokagia ngatho nginya ni tutu tunini. Mwana ni akinyia birthday mwe, nducokie ngatho ya mwaka umwe. Mwana ni arikia kirathi giki ni athie tamu iwe ngi ni athie the next class, nducokerie Ngai ngatho ni tondu wa mawiko make. Wacha kungojea yale makubwa sana, yanaweza chukua muda, kwa sababu yanachukua muda. Kuna haya madogo ambayo Mungu anaendelea kututendea kila siku. Bwana asifiwe sana. Tucokagia ngatho ni tondu tu tunini na tunene. Thiini wa buku ya Luke chapter 17 ni kwari na andu mariho, andu the 10 lepers. The 10 lepers aria mathire hari Jesu makimwira atiriri, ni tukwenda tuhonie. Makirwo sawa, thiei ni mwahona. Na magitikia na witikio wao ugithie na mbere ugikura. Mathiete makiona ni mahona. Na riria monire ni mahona, umwe wao nowe wacokire kwira Ngai ni wega. Akiurio ni Jesu kai gwathie atia? Acio angi meko kiuga na ndiui, ona nie ndiri wa guku ndi mugeni ni kuhituka nguhitukaga. Jesu amwirire thie, you have been made whole. No wahona, kuhona. Si kuhona ati umuthi rucio ugacoka thibitari. Kuhona meciria maku ni magethayo, ngoro yaku ni gethayo, mwiri waku ni ucokererwo ni ugima wa mwiri ni undu wa giko gia gucokia ngatho. Wale wengine tutiguaga uhoro wao, noko ni mathire, noko maundu mao ni magirire tutioi. No umwe Musamaria ucio wacokire hari Jesu, erirwo thie and be whole. Thio hone no hone view. Kuri maundu miturire-ini itu magirirwo kuhona and kuhona totally. And the key to that healing is thanksgiving. Amen. Bwana asifiwe sana. Nimurauga amen. Hallelujah. Amen. Amen. Gucokia ngatho ni savi. Ni savi. Mahinda maria maige we spend a lot of time on a thiini wa mahoya. Ukihoya ucokagia ngatho raini igire 1 2 1 2 igire. Na mabatani maya mwathani kimathikiririe ugakirehe
maku mothe magwaku mucii ma ciana ma bururi ma kanitha eke tutangioya ihinda o tari gucokia ngatho kwira mwathani ni wega ni ndakuhoire kiambiriria kia mwaka ciana ici cingire cukuru no kindeithia ukimahe fees mwathani ni ndagucokeria ngatho uramahumba nguo uramahe gia kuria mwathani ono uyu urarwarite uramuhonia ono uyu uracinditwo muno ni okira ni ambarario mwathani arogocwo. Give thanks, take time to give thanks. Ndukahiuhe gwitia ta oya ihinda rinene gucokia ngatho. It is a key to increase. Bwana asifiwe sana. Reke tucenjie mahoya mathie the opposite. Ngatho ikorwo ire nyingi makiria nacio gwitia horo wa gwitia unyihanyihe niki thiini wa gucokia ngatho Ngai okaga akahingia mabataro macio tondu tucokagia ngatho na njira ya gwitikia tukira mwathani ni ndiretikia ati mwathani maundu maya ndakuhoya ni uranjigua ni ndiretikia ati kaundu kare ndirakuhoire biashara yakwa igacire ni ndirahoya wira wa ciana ciakwa ni ndirahoya no mwathani ndirakuhoya ngicokagia ngatho. An attitude of thanksgiving. Koguo turauga atiriri hari na gitumi kinene gia gucokeria Ngai ngatho ona riria tutaraigwa tatugucokia ngatho. My friend, utashukuru Mungu kwa mema yote ambayo amekutendea. Kweli na maundu mangithuka ri ni ugucokia ngatho. Tarora rugano rwa Joseph thiini wa Genesis chapter 50 rugano ruu rugiuka guthiririkira riria brothers cia Joseph ciathire mbere na magitambura ati uyu ni Joseph maugire atiriri uyu Joseph ni agutwika uru ni tondu ni twamuhiteirie riu tukumwika ate angiciria kwirihiria tukwiruta haha atia magitumana makiuga atiriri ithe witu ri ni augite atiriri ati ugaturekera ukarekera ciana ciakwa ni tondu ni cia gwikire uru. You know, they made up a story mathondekire karugano nigetha Joseph ndakameke uru. No Joseph no aramaigua makivanga na hau na akiona ngoro ciao ni henjekete na akiumiria mbere ya wakimera ni ndire na uru na inywe. Ndenda kuga atia riria Joseph ari thiini wa Egypt endio ni brothers yake ri athia atuika ngombo ri agitumwo gwa Potiphar karute wira gwa Potiphar na ni wira arutaga na wihokeku ri mwana ucio kana mwanake ucio ni ahotire gwitiria magerio maria mari nyumba-ini ya Potiphar na thiini wa kuregana na mehia nikuo ekorire ari njera athie njera ataura iroto andu aria mari njera makirutwo agitigwo ro njera ari njera nirio acoka kuririkana Farao arota kiroto gukimenyeka ati ni kweli na mutauri wa iroto kuu njera na agioka kirutwo. Tatara mauru macio mothe Joseph wonirio ni brothers yake makimuvangira makimwendia agikio njera agithia githinikira kuu. All things work together for good to those that love the Lord. Na ndio sababu tutasema asante. Bwana asifiwe sana. Ti hindi ciothe maundu makoragwo mari mega riria turacokia ngatho, but maundu macio mari moru ri they were meant for good. Si yote yalikuwa ya kuharibu, si yote yalikuwa ya kukumaliza. Joseph amerire atiriri inywe ni kunjika mwanjikire oru, but God meant it for good. Ngai niguo avangite nigetha mugoka guku na ni mukahonoka tondu riu kwina ng'aragu ya miaka 7 muguikara guku gutire kundu muguthie. So it was meant for good. Mambo mengine ambayo sisi wa Kristo tunapitia katika jamii zetu, katika nchi yetu, hata katika kanisa letu, hayo yote si ya kutuharibu, si ya kutumaliza my friend, si ya kukumaliza wewe. Terosi ogeti wako kunina ndomwele ogwo timago kunina ndukamwitigire muangalie vizuri mwambie hayo yote hayakuwa ya kukumaliza wewe. It was meant to build your muscles. It was meant to strengthen you. Mami neto nigetha ukagia na hinya ukomiriria andu angi ukamahe testimony mere nie ni ndagereire maundu maya no ni guthondeka mathondekire. Bwana asifiwe sana. Joseph thiini wa maundu maria mothe agereire Egypt kumbe mari mako mathondekera handu ruriri ruothe rwa Egypt na rwa Israel nigetha magoka Egypt magie irio kou na ateithie family yake. Cokia ngatho ona riria maundu matari mega, ona riria maroneka it is hopeless. Give thanks. Hata usitake kujua nini ingine. Kuna pahali katika maisha mambo inafika mwisho, hujui kesho ni nini, hata hujui useme nini. Shukuru Mungu. Hata wacha kulia mbele za Bwana. Machozi mingi haitamguza. By the way, maithori matikahutia Ngai ati ni maithori, but onakoro no urire rira ugicokagia ngatho mwathani ni ndirarira no ndirauga ni wega ni tondu wa maundu maya mothe. Job
wakati mambo yote yaliharibika katika maisha yake, ciana ciake igithira na indo ciake igithira, he bowed before the Lord, and the Bible says that he worshipped God. In all these things, the Bible says Job did not sin against God. Ndehirie Ngai ni tondu wa mathina maria akoreirwo namo. Koguo ndenda gukwira atiriri muthenya wa umuthi, no korwo kigerera maundu maritu, no korwo kigerera ihinda iritu muturire-ini waku, but in all these things ndukahiuhe kwaria, ndukahiuhe guteta mbere ya Ngai, no ambararia mugambo waku na ngoro yaku ihingukire Mwathani umwire ni ndacokia ngatho ni ndo tondu wa maundu maya mahanikite muturire-ini wakwa. Job urirwo ni ciana ciothe, no tonga waku wothe na kiria kingi giothe ungiciria horo wake. Rithi mundu korwo nĩ thikũ cia mũthĩ ithe to kĩongo kĩngĩrũga, ithe to gũthiĩ ũkĩinaga ũguo andũ mauge hĩ ũcio rĩ ũcio andũ ithe to gũkũrora mangĩkũrora street-inĩ na thoko-inĩ ya Karatina watakuangalia tu ashindwe ni huyu na yeye mauge ona nĩ kũhĩtania ũrahĩtanirie Maathani, kũrĩ maũndũ ũrekire matarĩ na njĩra. Hapana, si hayo. Mambo yanaweza kukusukuma kabisa, lakini na kusii kabisa ndukatete mbere ya Ngai. Don't even complain. Raise a song, lift a song. Abararia Mwathani, mucokeria ngatho, mwire Ngai ni ndagucokeria ngatho ni uria kuhana. Uchumi umekaa namna hii na kushukuru sana. Watoto wamekaa namna hii, Bwana na kushukuru. Hawana kazi, nasema ni asante. Bwana amelala kwa mtaro leo, amelewa kabisa, na shukuru, nasema ni asante. Mutumia ni arorire ni ndacokia ngatho ni maundu mothe mega na moru. It is not meant to destroy you, it is meant to build you. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ti maundu mothe magutunina kanitha, ti maundu mothe magutunina. Even in our nation, haya yote ambayo tunayaona si ya kutumaliza. Hapana, kanisa lisimame, kanisa likuwe na nguvu, kanisa liite Bwana zaidi, nigetha Mwathani onekane thĩinĩ wa bũrũri witũ. It's not a time to grumble. Ti ihinda rĩa kũnegena, rĩa kuga ehe nĩ gũthire, ehe kũngĩrathire. More than anything, tucokie ngatho nĩ maũndũ mothe. Ona tukipointaga mahĩtia marĩa tũngĩona, let us give thanks zaidi ya yote. Nĩndĩrenda kuga still another thing, that gũcokia ngatho nĩ kũrehaga restoration, divine restoration. Thĩinĩ wa gũcokia ngatho nĩ kũrehaga restoration. Nĩ tuthomaga thĩinĩ wa buku ya John chapter 11, tũgĩthoma ũhoro wa Lazarus mũrata wa Jesu. Akua na Jesu agĩtũmanĩrwo nĩ Martha na Mary. Atũmanĩrwo Jesu ndahiũhire gũthiĩ. After 4 days already Lazarus ni akuĩte na agathikwo, na warĩ mũthenya wa kana rĩrĩa Jesu akinyaga. Na koguo airĩtu acio sisters cia Lazarus oka akĩmera ikorwo nĩ ũrarĩ kuo, mũrataguo rĩ ndakĩrakuire. But the Lord gave thanks, akiuga ehe ona rĩu rĩ no egũtũra muoyo. Now sisters ciake mareciria atĩ nĩ gũtũraga atũra tene na tene. But Jesus meant it at that time. Nikuri restoration tondu Jesu onokorwo ni aririre thĩinĩ wa verse 35 ni gucokia acokirie ngatho ni tondu Mwathani ni athiega kwigocithia in that dead situation. Na thĩinĩ wa gucokia ngatho riria etanire Lazaro ukira no gukira okirire. There is restoration. Kuri maundu makoragwo makuite, kuri maundu monekaga ta makinya muico, but kwa kushukuru yanapata uhai tena. Unapata tu uhai tena. Watoto rĩngĩ ciana nĩ ciũraga ikora muciĩ. Ciana nĩ ithiaga ciathiĩ mawĩra igathiĩ. Ona ingĩ ciathiĩ cukuru ndũkamona. You will not see them. Wanaenda tu na mũciari agatigwo agĩkas, agĩtana ciugo, akiuga. Recently tulienda pahali tulikuwa kwa mission. Tugicotemania na mutumia omwe. Mutumia ucio akoretwo nyumba yake ya explode, kwagĩa na explosion thĩinĩ wa nyumba yake, na ni ahĩte ũthiũ akahĩa moko. Na hĩndĩ ĩyo nyumba yahĩaga rĩ, ciana ciarĩ nja ciokĩte kũmũcerera ciaumĩte Nairobi ciarĩ nja. Koguo nyumba nĩ kũrahĩa no menja matiraigua. Mutumia ũcio atwĩrire atĩ nĩ anjĩtie gũciruma. We ng'ania, we nĩ ndakũruma. Nĩanjĩtie kũruma ciana ciake tondu matiraigua gĩtana enja nyũmba nĩ kũhĩa kũrahĩa riko, na ciana cienja igĩtheka ikĩruta indo iria cireheire nyina. Gũtirĩ mũndũ ũranyita. Na mũthenya ũcio tondu Ngai nĩ ahonirie mũtumia ũcio, nĩrĩa atũheaga testimony akauga ona nĩ eriraga mũno tondu nĩ arumĩte ciana icio mũno. Nĩ aciĩtĩte ciugo nditũ mũciari atagĩrĩirwo gwĩta ciana, na nĩ acirumĩte. No mũthenya ũcio rĩrĩa tondu twakĩrĩ door to door, tukĩthiĩ tukiaria nake,
and she told us she forgave them. Nĩ tondũ nĩ eririre we kwĩrira gwake na akĩruta ciugo icio nditũ. Tiga kũhiũha kwaria ciugo nditũ. Give thanks to God tondũ Ngai nĩ arestoaga. Ũcio arumaga ciana na ciĩ hau. We ciana ciathire nĩ ciariganĩirwo ũrĩ hau. No gũciĩta ũciĩtaga ukauga hĩng'ania we ukamũikia kiugo. Na kusihi wache kutoa maneno makali kwa watoto. Don't curse your children, bless your children. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo tiga kuruta ciugo nditũ because words have power. Ciugo ciĩ hinya. No ugiuga thengio Mwathani nĩ tondũ mwana wakwa nĩ aracoka na nĩ njũĩ kũrĩa arĩ Mwathani nĩ ũkũmwarĩria na nĩ egũcoka. Mũthenya wa mĩthenya mwana ũcio no egũcoka. But the minute you cast them wa maikĩria ngoma wa maikia tu thie ona kau kanini kamoyo kanini gegũtigarĩte wagĩgate wakĩmũnina kũmũhoria biũ. Wewe mũciari aria kĩrathimo na ũndũ wa gũcokia ngatho ũkĩraga Mwathani nĩ njũĩ ciana ici nĩ inyuire mũno nĩ njũĩ Mwathani nĩ ũgũcigarũra. Niĩ nĩ njũĩ mũthuri nĩ ũramũgarũra, nĩ njũĩ mũtumia nĩ ũramũcenjia, nĩ njũĩ situations are going to change. Ebu Bwana atubadilishe kutoka siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tũrĩ hamwe. Nataka nikienda nikimaliza tuge ati gũcokia ngatho, tũgũcokia ngatho nĩkĩ? There is mighty deliverance when we give thanks. Nĩ kũrĩ gũkũũrwo. There is deliverance when we give thanks. Thĩinĩ wa Psalms 50 rĩrĩa David ehirie Ngai agĩtharia athiĩ mbere ya Ngai erire Mwathani ndakũhoya ũndekere because you will restore me. Nĩ ekũmũcokania Psalms chapter 50 and verse 14 that the Lord had delivered him from all his troubles. Aririkanire akiririkana mawega ma Mwathani. Onokorwo haha nĩ ehirie chapter 50 arauga atĩrĩrĩ Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa deliverance yaku nene, nĩ ũndũ wa ũhotani waku Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho. Gũcokia ngatho nĩ kũrehaga ũhotani mũnene, nĩ kũrehaga ũhotani mũnene. Jehoshaphat mũthamaki athiĩ kũhũra na mbara erirwo arĩa mainithagia matongorie mbara ĩyo nĩ mathiĩ mbere, nĩ mambararie Jehova na rwĩmbo nake Ngai agĩtũma thũ cirũe na ininane cienyewe. Tiga kũnegenaga mũno, tiga kũng'ung'uaga mũno, ndũkanegene, don't complain, don't grumble. Lift a song, inua Bwana kwa shukrani, mwambie ni asante kwa sababu kwa kushukuru Mungu kuna ushindi ambao Bwana huachilia katika maisha yetu. Haleluya. Mwathani arogocwo. Na nĩrĩ basi tukiagĩrĩirwo gũcokia ngatho. Twagĩrĩirwo gũcokia ngatho hĩndĩ ĩrĩkũ? Ndethimo ũguo ndethikĩrĩria ngaigua mũthĩ ndĩraigua ta gũcokia ngatho. Ũgũcokia ngatho mahinda mothe. Thĩinĩ wa Thessalonians ĩyo twathoma rĩ chapter 5 kamũhari ka 18 nĩrauga give thanks in all things. Mahinda-inĩ mothe cokagia ngatho nĩ tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Cokagia ngatho mahinda marĩ mothe. Uri na mbeca no tare kuri andu matare mbeca marwaraga. Nĩ njũĩ mũrata ũmwe wakwa unjiraga hi sister yangu akikosa pesa anapata mpaka pressure. Ucio ni my friend wanjĩrire ũguo. Aga mbeca ena thĩna mũno. Cokagia ngatho nginya ũtarĩ ukĩra Mwathani nĩ ndĩramenya you are the provider. Nĩwe Ngai mũheani wa Jehovah Jireh. I know you will provide at the mountain of the Lord. Mwathani nĩ ũkũheana. Cokagia ngatho mahinda marĩ mothe. Na thĩinĩ wa gũcokia ngatho nĩ ũkuona ũhotani mũnene wa Jehova. Koguo cokagia ngatho in everything mahinda marĩ mothe. Ihinda rĩngĩ rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩrĩa ũkũhoya. Ephesians chapter 5 verse 20. Cokagia ngatho in everything when you pray. Hĩndĩ ciothe gũtirĩ mũthenya special wa gũcokia ngatho. Every day is a Thanksgiving day. In your prayers rĩrĩa ũkũhoya. David auga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 119 verse 164 akauga 7 times a day I give thanks to the Lord. Maita mũgwanja mũthenya. Ndiũĩ mahinda macio nĩ kĩroko, nĩ thaa 4, thaa 6, thaa 8, thaa thinacara, thaa 3 ũtukũ gatagatĩ. Every now and then ũgacokia ngatho. Even rĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra, even rĩrĩa kũruta mawĩra maku. Let it be a lifestyle of thanksgiving. It is a lifestyle. It is not a special event. Si siku special ambayo ni ya kushukuru. Kushukuru ni kila siku katika maombi yetu ya kila siku. Wahoya rũcinĩ cokia ngatho. O rĩngĩ wahoya thaa 6 cokia ngatho. Mahinda marĩa mothe ũhoyaga cokagia ngatho. Tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe.
ni wega gucokeria Ngai ngatho. Cokagia ngatho ni tondu nginya wa andu aria Mwathani arekereirie muturire-ini waku nigetha makuhonokie. Cokagia ngatho ukarora ukona Mwathani wandumeire arata, wandumeire andu muturire-ini wakwa makindeithia, makinyitana guoko guo makingiria. Itari mundu wa kwendeka Mwathani ukindeithia ngiendeka ngigia na wira. Andu aria angi ne okoni mbeca marutire no Mwathani wariirie muratangania agioka akihe wira. Ona nie ndioi ndandikirwo atia, ona nie ndioi ndonire wira na njira iriku. Give thanks to the Lord. Ni tondu wa andu acio Mwathani aigaga muturire-ini waku gugukiria ikiro ndito utangihota gwikiria. Wewe kweli unafikiwa na wakati ambao huwezi ukajisaidia? Pengine ni mimi. Wewe je? Unafikiwa na wakati kama huo ambapo unahitaji watu? Siulize mwingine. Wewe ndio kinyagerero ni mahindo rabatara andu. Wewe si umuulize, mimi nakuangalia. Kuna wakati unafika unahitaji watu zaidi. Kuna wakati unafika ni urenda andu mekurugama nawe, mekuhoya nawe tondu ndungihoya. Riria ukomete gitanda-ini wi murwaru ni urabatara andu. Riria ukwirirwo ni urabatara andu. Riria utaraigwa wina hinya ngoro tondu ni ndindike ni maundu maingi muno, unahitaji watu. David they know Chronicles nikimalizia na reading they know Chronicles chapter 12 rugano ruru rutetie chapter 11 First Chronicles chapter 11 rutetie haru kauga the mighty men of David, andu hinya muno aria marugamire na Daudi. Saul areketie kukua akoretwo akua na David ari muthamaki tu in Judah na ni abataraga conquer the whole of Israel. Koguo kuri andu mashiftire makiuma mwena wa Saul makiruga magioka mwena wa David, na David ni arigagwo uria Israel ekunyitithania Israel ino yothe ate the two tribes Judah and Israel. Koguo ari na gakundi kanini tukadu. No riria Saul akuire na andu jeshi ya Saul ni etigirite David muno ni tondu ni monete hotani wa Ngai, makiuga asa tutiguthie na mbere kurugama na nyumba ya Saul, tukuruga mwena wa David. Na ni gwokire different groups of people aria tutaguthoma othe, but if you have time thiorore thiini wa First Chronicles chapter 11 ona chapter 12 wone ikundi cia andu ahinya aria Ngai atomire thiini wa muturire wa David. David ari ona kajeshi kanini of very weak soldiers, people that were discouraged soldiers, makuite ngoro matwaranite nake karuga indo-ini riria atengeragio ni Saul. Koguo Saul ni akua, Ngai ni atuma andu muturire-ini wa David. Amwe metagwo the Gibeon and the Gadites aria mokire kurugama na David, but kiugo kia Ngai kiugaga ati mari no thiu wari na ta wa muruthi na mari na hinya. Amwe ao maswingaga the sling kana kigutha with the left and with the right, meaning those people are alert on every side. Mari meiguite ni mahoya mesawa, ni kugoca Mwathani mesawa. Utuko na muthenya andu acio me hau from the right from the left kurwa na David. Agi nao David agitumirwo magioka kurwa na David, magiteithia David kuringa Jordan. Riria Jordan yaihurite gutire mundu ungi aringire. Gikundi kiu kia Gadites nio maringire Jordan when it was overflowing, when situations in our lives are overflowing. Mathina mahana tari gutumwo hindi o matumitwo gwaku, mwaki wakiona guku ucio ungi ugakana na guku ukarigwo no gucokia ngatho. Ni ugucokia ngatho. Ngai agigutumagira araika, Ngai agigutumagira andu aguguteithia, watu wa kukushika. Ndio sababu siku ya leo hata tukishukuru, I would really like to make that special prayer ya andu aria Jehova Ngai agutumire we riria maguteithirie hindi wari hatikaine nene, na no kona ndwaririkanire kumera ni wega. Ona gikombe gia cai ri ndwameteire gwaku kumera ni thengio, ni ndacokia ngatho ni tondu ni mwangiririe hukukumbuka haukukumbuka. Wengine nao aria marugamire na David metirwo the raiders, the raiding band, kana gikundi kimwe gigioka hari kiari gia family ya Saul, magioka magituika a David, makimwira tukurwa nawe twoka mwena waku. Nio matwikire the raiders, magathie makavora kundu magacokia indo kuri David, magathie kundu kungi maka-attack magacokia indo kuri David, and David was able to stand. Usione kama unasimama kwa sababu ya nguvu zako wewe mwenyewe, hausimami kwa sababu ya nguvu zako, si bidii yako ama kuamka kila siku
siku unaenda kazini, ama ni masomo mazuri kabisa, hapana. Si cheo ambacho kimetusimamisha, tuone mkono wa Bwana katika maisha yetu, tuone nguvu zake katika maisha yetu, tuone watu ambao Mungu anatutumia ili watuvukishe thĩinĩ wa ikĩro ngũrani mĩtũrĩre-inĩ itũ. Amwe aitũ rĩngĩ mũndũ ndangĩathomire tiga kwaumĩrĩire neighbor akiuga kana gaka nĩ ngũthomithia, gagĩthoma gakĩhĩtũka gagĩthiĩ nginya university. Mwathani arogocwo. And even you have never remembered to say thank you. Hukukumbuka kushukuru hao watu, uliona tu kama ilikuwa haki yako. Najua wakati wa maandamano tunasimama tunasema haki yetu, kila mtu haki yetu, madaktari haki yetu, nurses haki yetu, walimu haki yetu, hata mama mboga haki yetu. Lakini si mambo yote haki yetu, zingine it's by the grace of God. And by giving thanks nituhotaga ku connect na grace ya Ngai, tukahota kurugama. When we are thankless, ugokorwo thankless ni andu rĩrĩa tuonaga tarĩ ithuĩ twahota, nĩ ithuĩ twahota kwikinya hau tukinyĩte ta kanitha wa Karatina, nĩ ithuĩ tuhotete kurugama ũguo, nĩ bidii itũ, nĩ tondũ nĩtũkĩraga tene, nĩtũka kanitha tene, nĩtwĩkaga, nĩtũrutaga. Hapana, ni mkono wa Bwana uliwawezesha, ni nguvu za Mungu ziliwasimamisha, ni Mungu aliwapigania vita kali mkasimama. Bwana asifiwe sana. Kuna sababu ya kumwambia Bwana asante. Twina gitumi muthenya wa umuthi, even as we give our sacrifices cia gucokia ngatho mbere ya Ngai, twina gitumi kinene gya kwira Mwathani ni ndacokia ngatho na mbere ya maundu mothe ri nie ni nguruta mwiri uyu wakwa na ngoro eno yakwa ari igongona ri muoyo mbere ya Ngai. Romans 12 verse 1 and 2 ndio inasema that offer your lives, ruturutei miri itu iri magongona mari muoyo magwitikirika mbere ya Ngai. This sacrifice is acceptable before God. Hata tukilete vitu vyetu, sisi kwanza tujitoe. Bwana nashukuru na kuja mbele zako kwa shukrani. Ndaruta ngoro eno Mwathani ni tondu ni ndiragucokeria ngatho, ni uhonoketie, ni unjikite maundu manene. Onokorwo ndire na 1 2 3 bado Bwana na hesabu baraka. Mwathani arogocwo. Ungitua kwirwo wandike, ukwandika tundu tuigana, tajia kuandika. Tatara. Uko na mambo ya kushukuru Mungu? Haleluya. Wakati ulikuwa mgonjwa nani alikuponya? Ni daktari alifanya kazi sana? Hapana. Ni mkono wa Mungu ulikuwa juu yako, angesema uende na uende. Lakini kwa neema ya Bwana akakupatia daktari, akaconnect daktari huyu, akakuangalia vizuri, huyu akakupatia dawa vizuri, ukapona. Bwana asifiwe sana. God makes us whole. Watoto wamesoma sana, ni sisi tulikuwa na pesa sana tukawafunza vizuri? Hapana. It is the grace of God. Ithigutire na maundu maingi muno mari cukuru. Ni wangapi wanaingia shule na hawamalizi masomo? Si ni wengi. Na wazazi wako na pesa, wamelipa the best schools na hawawezi kumaliza masomo. Kwa hivyo tunajua kwamba si bidii yetu, si kwamba vile watoto tumewapeleka shule nzuri. Hapana, ni Mwathani ututeithagia na agateithia ciana icio kurikia na ikarikia wega. So in thanksgiving kuna mambo mengi yanafanyika. Mengi hatuwezi tukayahesabu, ni mengi sana, hatujayataja yote na hatuwezi tukayamaliza siku ya leo. Lakini as we continue reading the word of God, tutaona kwamba kuna sababu kubwa ya kushukuru. Hana acokia ngatho ni kana kamwe, no ni acokire kuheo ciana ingi. Unajua alipewa watoto wengine, yes? Naye mtumia wa Isaac, the wife of Jacob, aga gucokia ngatho Rachel. What happened? Alikufa akipata second born wake ambaye alikuwa karibu kukufa. Mwanali hakuhego kwa Ngai yake honokia mwana no nyina ni akuire. She was not grateful. Negenaga. She was not grateful. Huyo mtoto akasurvive, lakini mama alienda. Asiali tucokagia ngatho ni ciana. Uria ihana cokagia ngatho. Ile na miuguo cokia ngatho tondu tuyo gucicenjia ni Jehova kumahutia. Thĩinĩ wa gucokia ngatho kũrĩ o mwana ũgũcenjia, kũrĩ o mwana ũkũhonokio nĩ Jesu. Aciari tucokagie ngatho nĩ ciana citũ. Let us see them as a blessing. Kwa hivyo nataka wakati huu hesabu mambo mazuri ambayo Mungu amekufanyia. Watara maũndũ macio mothe, watara andũ arĩa Ngai aigĩte strategically in your life ili wakuvukishe, ili wakusaidie kupigana vita, ili wakuwezeshe kufika pande ile nyingine. Mungu anatumia binadamu kama wewe. Cokia ngatho ni undu wao.
ukihariria gwikira kirio gwikira thiini wa bahasha yo yaku, nataka tu uhesabu. Kweli mali yote haiwezi katosha, gutire indo cingeigana gucokia ngatho, but ngoro yaku ri tani ambe gathe Jehova ni tondu wa mawiko make. David acokirie ngatho ni tondu wa situation ile yari muturire-ini wake, akigoca Mwathani. Ndendo haririe ngoro yaku no horo wa gucokia ngatho. Thondeka bahasha yaku nginya ihinda riri, kwa sababu tutaomba na tutashukuru Mungu, na kile ambacho tutaweka kwa bahasha zetu is only a symbol, no tu no kionereria, no sacrifice nini, no kindu kinini tu kia indo iria Mwathani aturathimite na it's only a small portion. Lakini zaidi ya hiyo bahasha, moyo wako na wangu ukue wa kukubalika mbele za Bwana, kwamba hii mioyo yetu Bwana tunashukuru kwa sababu ya vile umetufanyia. Hebu tayarisha bahasha yako, kwa sababu nataka tuchukue dakika moja ama mbili tuombe ili tushukuru Mungu from the depth of our heart, katika jina la Yesu. Negora maweko maku nyanerere juge uri mwega, gutire Ngai ugitawe, ukumagio iguru na wendo waku ni umakitie, ukageria ngoro ya na nikio nigukuinira. Turugame. Ndigatiga kuga uri mwega, ndigatiga kuga uri Ngai, maya mothe utekeire Baba, ndikariganirwo na ndigatiga kuga uri mwega, ndigatiga kuga uri Ngai, maya mothe utekeire Baba, ndikariganirwo na ri udutete kora yamba, ukajoya igoro ria mathina na ihukanio ciothe cia thi, ukiuga atia ndi mbere yaku, amukira ngatho ciaku, tigane wendo na tha ciaku, nitũwĩgĩ tũraga ĩna niĩ, tiga kuga ũrĩ mwega, tiga kuga ũrĩ Ngai, nĩguo marĩa mothe ũtĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo na niĩ, tiga kuga. Mwambie Bwana asante kwa neema yako. Asante Yesu, nashukuru kwa neema yako Bwana. Marĩa mothe ũtĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo na rĩ. Gũtirĩ mũndũ wacitũ mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩkira auge ndekeirwo ũndũ nĩ Mwathani. Hakuna hata mmoja. Ona gũtirĩ ona ũmwe wĩna kĩhoto gĩa kuga atĩ ndũngĩcokia ngatho. Ngoro yaku nĩyo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa Mwathani avatarĩtio nĩyo. Gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mĩhũmũ ya muoyo, nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ na mawĩko ma Ngai. Koguo ndirehoya ati tuoe dakika moja ya kusokia ngatho, na wewe ambao uko na bahasha yako, kuja hapa na hiyo bahasha tushukuru pamoja, alafu utoe sadaka yako ya shukrani mbele za Bwana. Kwa hivyo naomba kama uko na bahasha yako na unashukuru siku ya leo, uka tusokie ngatho hamwe. Kuja hapa, mimi nimetokea hapa, njoo hapa tushukuru pamoja. Digatiga kuga uri mwega, uka digatiga kuga uri Ngai. Tutoke hapa mbele. Marĩa mothe ũtĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo na niĩ. Digatiga uri mwega, digatiga kuga uri niĩ. Marĩa mothe digatiga kuga uri mwega. Mwambie Bwana asante. Hallelujah. In the name of Jesus. Mwathani tumura kanua gaku we ukita haha mbere. Mwambie Bwana ni asante
kwa matendo yako Bwana, na shukuru kwa watu ambao uliweka katika maisha yangu Bwana, nasema asante. Kwa baraka za uhai Bwana, nasema asante. Nikiogeigana na maundu maria Mwathani agwikire, not anything that is in that envelope egeigana na mawiko ma Jehova. No Mwathani twakuhoya muthenya wa umuthi, kirogo giki kia umuthi, uguo ngoro citu turehete ha kigongona-ini, twahoya cietekereke mbere-ini yaku Mwathani. Igongona riri Jehova twahoya ritekereke mbere-ini yaku, o tore wetekirire igongona ria Abeli Mwathani, ni tondu ngoro yake ni etekerekanite hariwe Mwathani, one ni aumiranitie nawe Ngai. Rucini rwa umuthi twahoya kumukania ngoro ici thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, turekere undu wothe Mwathani uria ungigiria Jehova Ngai igongona riri ritu ritekereke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni turakugoca Mwathani tukiuga ni wega ni undu wa situations iria turagerera Mwathani, amwe ni aria mari thiini wa njera ngurani, njera cia mathire na njera cia mathina maingi micini. No Mwathani muthenya wa umuthi tukiruta igongona riri ria gucokia ngatho, let every prison door be opened in the name of Jesus Christ. Reke mirango ya njera hinguke, njera citu ituangike riu thiini wa ritwa ria Jesu. Njera cia mirimo, njera cia kwaga, njera cia kumenwo irovunjika riu, irohinguka thiini wa ritwa ria Jesu. Ni undu wa ngatho ici turakurutira muthenya wa umuthi. Oh God, we pray in the name of Jesus. Ngatho ici Mwathani cietekereke maitho-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ikorwo mutarariko mwega Ngai mbere-ini yaku muthamaki mwega. I pray, dear Lord of glory, for an increase in the name of Jesus Christ. Nika nitugucokia ngatho ni maundu mega na maritu Mwathani maria mari miturire-ini itu ihinda-ini ta riri, ni tondu wa situations nditu iria ingikorwo miturire-ini itu Mwathani. Let this sacrifice open doors in the name of Jesus Christ. Let this sacrifice open the gates of righteousness thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. The righteous will walk into it in the name of the Lord, and they will praise your name, O God Almighty. Ni twagucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa honokanio waku muthamaki. Twahoya honokanio wa ciana citu, ciana kana iretu Mwathani, ciana iria nini thiini wa ritwa ria Jesu. Kuhitukira igongona riri ria gucokia ngatho Mwathani, reke honokanio waku Mwathani ukinyirire family citu thiini wa ritwa ria Jesu, ukinyirire ciana citu athuri na atumia thiini wa ritwa ria Jesu. Let there be divine restoration, dear Lord. Indo iria ciorete Mwathani, hathara iria tucemanitie nacio miturire-ini, Lord, we pray for restoration. In the name of Jesus, I speak restoration in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ, I pray, King of glory, restore your people in the name of Jesus. Restore joy in the families in the name of Jesus. Restore healing in the name of Jesus. Restore wholesomeness in the name of the Lord. Restore peace in the name of Jesus. Restore in the name of Jesus Christ, dear Lord. Oh God Almighty, we thank you. We worship you in the name of Jesus. Ona tukiruta sacrifices citu muthenya wa umuthi Mwathani, reke cietekereke o ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We know that you are supplying to our needs according to your riches in glory, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante, maana wewe ni mwaminifu na ni mwema sana katika maisha yetu. Tuna kila sababu ya kukuambia ni asante. Asante Yesu. Even as we bring these offerings, twahoya Mwathani Ngai, ona ithue ngoro citu cietekereke hariwe thiini wa ritwa ria Jesu ni twacokia ngatho. Amen. May the Lord bless you even as you make your offerings there in the name of Jesus. Ashas tusaidie, weke bahasha yako ya kushukuru na Mungu atubariki zaidi. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Oh, you have done me well.
Thengio mũhunjia witũ, Ngai akũrathime. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũtũhunjĩria wega. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta mũhothi na tũgũcoka tũhoerwo nĩ Elder Alice. Mwathani agocwo, tuko request andũ arĩa othe mena bahasha ciao cia tithe maimire nĩguo tũhoere tithe na mĩhothi ĩyo ĩngĩ. Jesu nitwakwambararia na nitwakwenda muno nĩũndũ wa gũtwĩtĩkĩria gũikara thĩ na gũthikĩrĩria kiugo gĩaku tũrĩ arathime Mwathani. Ona rĩu Ngai nĩtwarehe indo imwe iria ũtũhete irĩ mĩhothi, icio ingĩ arĩ gĩcunjĩ gĩa 10, icio ingĩ arĩ thanksgiving na icio ingĩ Mwathani arĩ mbegũ baba. We nĩwe ũtwĩrĩte tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri, na nĩkĩo tuoka nacio Mwathani kuhitukira wathiki ucio. Mwathani tugakĩhoya o ũguo twĩrĩte tukugeria Ngai na nĩtũkuona ũgĩtũrathima ũrotũkũmĩra memenyi na nyanangi nĩ ũndũ wa icunjĩ ici ciarehwo Ngai, na ituĩke Mwathani cia kũhingũra maũndũ marĩa maingĩ mangĩkorwo mahingĩtwo. Ona nĩ Mwathani mĩhothi ya kwĩyendera nayo mĩrathime no mĩamũkĩre Ngai. Ona mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ ahanda mbegũ ya wĩtĩkio urotuma Mwathani iciare kĩndũ na kĩngĩ Ngai. Nĩtũkũhoya Mwathani guoko guothe gwatambũrũka ũkũrathime kũrĩa Mwathani marutaga wĩra wa kwandĩkwo ona makwĩyandĩka mabiacara ũrĩmi ona kũrĩithia Mwathani ũrorathima mawĩra mau na wongerere kĩndũ na kĩngĩ. Nĩtũraria ũhoro wa promotions, nĩtũraria ũhoro Mwathani wa kwararamĩrio mĩhaka ona ningĩ kũrathimwo. Nĩ thengio tondũ niwe waheana baba. Amũkĩra indo ici Mwathani ta mũtararĩko mwega ũkiuma gũkũ thĩ ũkinye kũu gwaku igũrũ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Utile tawe
Tutariki na kirathimo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ũgwatanĩra Roho Mũtheru raikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Mũrĩini wa Macharia. Kristo nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Tũkũrĩkia session na hymn 155 iria njerũ na 131 iria ngũrũ. Ngai amwĩke wega wiki ĩno yothe. Athuri rugamai someni. Athuri mũcemanie na Elda Macharia dakika 3. Mwangi. Athuri mũcemanie na Elda Macharia dakika 3 haha nja. Thank you. Mwathani Jesu nĩ agora